Thutha wa kuhuruka kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩguo kũruta itĩo cia mũthia kũrĩ ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ mũtigairĩ Daniel Toroitich arap Moi, ateti kuma mĩahũ ĩtiganĩte nĩ macokereirie ũteti wĩgiĩ riboti ya BBI na ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda. Kũrĩ igongona rĩmwe rĩa mathiko mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a rĩtuĩkire gĩtumĩro kĩa ũteti ũyũ. Nini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩtongoria runake kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ mahinyĩrĩirie nonginya mawoni ma mũingĩ wothe wa bũrũri makuruhanio riboti-inĩ ĩno. Makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kamĩtĩ ya BBI ĩrongania mawoni kuma kũrĩ akenya. Kila mtu atasikizwa. Kila maoni ni ya muhimu. Na tutahakikisha ya kwamba maoni ya wadogo, maoni ya wafanyabiashara, maoni ya wakulima, maoni ya kila Mkenya imeambatanishwa katika hiyo program, ndio tuweze kuwa na matokeo ambayo itakuwa ya manufaa kwa taifa letu la Kenya. Mũrũgamo ũyũ wa Ruto ũgĩkĩndĩrwo nĩ arunake arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, gũkũ aingĩ makĩhinyĩrĩria no nginya riboti ĩno ĩkorwo na kĩguni kũrĩ Mũkenya wa kawaida ĩndĩ to kumba iturwa cia kĩũteti. Tunataka mkulima kama ni wa maziwa ama mkulima wa kahawa ama mkulima wa chai, kabla aende shambani kunyeshewa akichuna chai ama akilimia kahawa, akuwe anajua hii kahawa yangu haitanunuliwa chini ya hii bei. Tunaweza kutofautiana kuhusu mambo ya siasa, sijui huyu ako mlengo ule ama huyu ako mlengo huu, lakini mimi nataka kuhakikishia sisi kama viongozi, uwe wa mlengo gani, uwe wa chama gani, uwe wa dini gani, we are going to approach the BBI issue together, pamoja. Hatuwezi kusema ukweli kama watu wa Kenya ya kwamba tunaunganisha Kenya lakini tunataka kuvunja Jubilee. Wacha niseme tu hiyo ukweli. Haiwezekani ya kwamba tutasimama tukisema hatutaki Uhuru afanye kazi na viongozi wa Jubilee, lakini Kenya itasonga mbele yeye akifanya kazi na watu ya opposition. We will be doing what the Bible says, we are lying to ourselves. Othe amaritio rĩrĩ kamĩtĩ ya mwanya ya BBI yambĩrĩirie kũngania mawoni ma ikundi itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa mathikĩrĩirie mawoni ma gĩkundi kĩa atumia kuma rũrĩrĩ rwa Kabiũ ũmwe na ma gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Gavana Mutahi Kahiga nĩ anyitanĩire na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ hĩndĩ igongona rĩmwe kaunti-inĩ ĩyo, kũrĩa manĩrĩirie ũnyiti mbaru wao kũrĩ riboti ĩno ya BBI na mĩhang'o ya President Uhuru Kenyatta, makĩria harĩ kũnyitithania akenya othe kũhĩtũkĩra riboti ya BBI. No njugire ithuĩ twetereire mũthamaki witũ na kũrĩa gũtũra na tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa BBI. Nĩ tũmenyitĩte na hinya tondũ ithuĩ tũkwenda thayũ, tũkwenda Mũgĩkũyũ mwĩrutĩri wĩra, mwĩhang'ĩri arekwo ahang'e na akĩhang'a ndagakorwo ena hahũ kana kũmakagio kana kwenderio guoya. Mũcemanio wa mũingĩ wĩgiĩ riboti ĩno ya BBI ũtanyĩtwo gũtabanĩrio kaunti-inĩ ya Meru mũthia-inĩ wa kiumia, thutha wa mĩcemanio ĩno gũkorwo ĩtĩrĩirio kwa ihinda nĩguo kũhe bũrũri ihinda rĩa gũcakaya mũtigairĩ President Daniel Moi. Hatutaki mambo ya kusema nini na nini. Tutaenda wote Meru kwa rally ya BBI. Na ujumbe yetu tunapeleka kwa rally ya BBI ya Meru ni mwananchi kwanza. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.